Mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire kaunti ya Kirinyaga nĩ gũthũka gwa bara na ateti magĩka kambĩini nĩ thĩna makoragwo makĩrĩra mũingĩ ũrĩa makũnina. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩambĩrĩirie mũtaratara wa gũthondeka barabara kaunti-inĩ ĩyo. Mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie gwĩkĩra rami makĩria ma kilomita 200 wadi-inĩ 20 kaunti-inĩ ĩyo gwa kahinda ka mĩeri 6. Taũni ya Kagio na taũni ya Kutus nĩ irathondekwa parking nĩguo tuone kũndũ gwa kũigaga ngari citũ wega, okorwo nĩ matatũ kana nĩ private vehicles, na taũni citũ ciambĩrĩrie kũhuana ta taũni iria cingĩ. Oho Waiguru augĩte gũthũka gwa barabara ici nĩ kũhatĩrĩirie arĩmi tondũ matihotaga gũtwara indo thoko. Kwĩna thoko tũrathondeka na nĩ tũbangĩire thoko ya Kagio, mwena wa nguo nĩ ũndũ gũtikoretwo kwĩna thoko ya njagĩrĩru. Kwĩna thoko ya Kianyaga nayo no ĩrathondekwa na thoko ya Kĩmbĩmbĩ, na mĩeri ĩno 6 ĩroka nĩ mũkuona gũcenjetie mũno nĩ ũndũ timu ĩno nĩ yathondeka plans ya wĩra ũrĩa magũkorwo makĩruta mĩeri 6 ĩno yũkĩte. Andũ ethĩ 200 kuma kaunti ĩyo nĩo makũgunĩka mũtaratara-inĩ ũyũ amu nĩ ũkũmahe mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Ngetu Muthoni wa Wangari.